iria ikoretwo igikinyanerio kaunti-ini 11 iria rekana ihinda-ini riri ikinyite gicunje kia 80 harĩ 100 na kuo tugikinya mweri wa kana mwaka uyu arimi mahota gukorwo mambiriirie kugunika ni mubango urerekana urakinyanerio ni muigana wa ciringi mirioni 150 na ugukorwo kiguna arimi a kaunti iria mahinda kwa mahinda igomagirwo ni thina wa wagi wa mai ta Tana River, Makueni, Machakos, Kajiado na Meru. Kate Muthoni ni aratariria. Aikari a matura ma Hakoka, Gururi na Shifiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Galole kaunti-inĩ ya Tana River ni amwe arĩa megũkorwo makĩgunĩka na tabarĩra ya thirikari ya wenji wa ndobori na thiranga cia maĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno Kennedy Makidui agĩthũrima mĩhang'o ya wenji mwena wa Hakoka augĩte mwena ũcio marĩ na itanya rĩa kwenja ndobori 14 na thiranga 3 kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ĩno ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100. Hizo boreholes zenye tumechimba zote tukishapeleka hiyo maji kwa mahabara tujue kwamba quality yake ni kiasi gani, tutajua quality tutajua kwamba hii itatumika kwa kilimo. Tabarĩra ĩno ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 150 nĩ igathĩrĩirio kumana na ũguni ũrĩa ĩkũrehera arĩmi na nĩkĩo mũingĩ ũrĩtio tigĩrĩra nĩ ũramenyera ndobori na thiranga ici nĩguo magunĩke kwa ihinda iraya. Na hii rasilimali ikiachwa hapa waitumie kwa ile njia ya umakini, utaratibu, alafu pia wailinde kwa sababu pesa nyingi zimetumika kutekeleza hii miradi na itawafaidisha wao wenyewe. Ni tabarĩra ĩrakinyanĩrio kaunti-inĩ 11 na yambĩrĩirio mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku ĩgĩtanywo kuoya ihinda rĩa mĩeri 6 na koguo tũngĩgakinya mweri wa kana mwaka ũyũ arĩmi magĩrĩire gũkorwo mambĩrĩirie kũgunĩka na maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nairafu kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni marakaĩra thirikari ya kaunti ĩmagũithĩrie marĩhi ma kũgata license cia wendia wa njohi makĩria marĩ mwena wa Kutus hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka. Onjoria aya maugĩte biacara ciao nĩ ithararĩte kuona gĩcunjĩ kĩnene gĩa baita yao kĩrathiĩ marĩhi-inĩ ma license na mageria mao makoranĩria na thirikari ya kaunti matikoretwo na umithio. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu Nairafu kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo na ndũgamano na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra kwambatĩrio kwa marĩhi ma kũgata license ũndũ ũrĩa maugĩte ũthiĩte ona mbere gũthararia biacara ciao. Na ngwenda kuga nĩ tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra mathĩna maingĩ mũno ta ahũria biacara ya njohi thĩinĩ wa Kirinyaga no twageria kwarĩrĩria mbonde iria ibati gũkorwo igĩtũthikĩrĩria mathĩna marĩa tũkoragwo namo nĩ ikoretwo igĩtũigino. Imwe nĩ county assembly ya Kirinyaga. Hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga onjoria aya maugĩte mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrĩka kuona biacara wa wendia wa irabu nĩ ĩmwe ya biacara iria ciahutirio mũno nĩ mawatho ma COVID-19 na ithenya-inĩ rĩa thirikari ya kaunti gũteithĩrĩria onjoria aya gwĩtiria nĩ kũmagũtha maramagũtha na marĩhi ma igũrũ. Nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra especially thĩinĩ wa kũrĩhio ma license na tena tũgĩũka kũninũkio nĩ corona. Nĩ tũkoretwo na covid na ĩrarĩ kuo tũkoretwo tũtekũhũra biacara na matira tũteithĩrĩrio na hanini badala ya ũguo nĩ licenses makoretwo magĩtuongerera. Maugĩte nĩ mandĩkithĩtie macira igoti-inĩ makĩenda marĩhi maya mathũrimwo werũ makiuga mageria mao ma kwaranĩria na ũtongoria wa kaunti ĩno matikoretwo na umithio na makaga wa kũmathikĩrĩria. Thaa ici tũrĩ cira igoti twĩna cira igoti-inĩ magacoka makoiga yasa cira nĩ wathirire na mbando cira wĩkuo mweri 24 of March. Mũikarĩri gĩtĩ wa Nairafu gũkũ bũrũri-inĩ Simon Njoroge augĩte makaya ma Nairafu maraiguĩka kaunti-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ akĩũria thirikari nene ĩingĩrĩre. Thigari onacio nĩ citwĩrutĩire mũno na kwĩhotorera Kirinyaga Nairobi kwĩna thĩna mũingĩ mũno na thigari. Tũkwenda tũgĩe mũcemanio na ofisi ya Matiang'i na ofisi ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩbico nĩgetha twarĩrĩrie ndeto ici andũ matige kũgio. Nĩ ngwenda kuga kahinda-inĩ gaka nĩ tũkoretwo tũgĩkaya na tũrageria kũria ona atongoria acio matũteithie nĩ ũndũ wa makaya maitũ nĩ ũndũ wa ngarama ĩrĩa tũrathiĩ nĩ ũndũ wa magoti. Oho nĩ matĩtĩtie maabithaa amwe a borithi arĩa maugĩte makoretwo makĩmagia mahinda kwa mahinda na kũmetia ihaki na kũmarutĩra mĩkana. Atiriri magitwo Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Yagĩire na accident na akua.
Aikari aitora ria Matuiku wodine ya Githega gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya ithwiro mainukite marina matoko ya thutha wa gukanjirwo kambe ya urigiti utari marehi. Urigiti uyu utari marehi uratafanitio ni andu a wendi mwega kuma ituri itiganite cia Laikipia ende maragirio kuhuthira arigitani a county. Aikari itura ria Matuiku marainukire maturuleirwo thutha wa marigitari aya guka na kwibanga kwambiriria kuheana motungata maya indi marakuja indo ciao ihinda inini tu na kuinuka na maticoke. Mucemanio wa urigitani uyu uraniriirwo kuri aikari a matura ma Matuiku, Kamwenje, 18, Rufere na Karia-ini ni maofitha a ugima wa mwiri a Laikipia, undu uria uratumire aikari aya magie na kimako thutha wa kwaga kuhanika. Ni twarehirwo report sometimes last week ati umuthi ni gukorwo na medical camp thibitari ino itu na twerwo guo tukihariria muingi moke mathondekwo tondu irari free medical camp hatire mbeca marendaga. Aruti a wira a thibitari a Laikipia ni matariirie kimako kiao thutha wa gukorwo mathiururukite matura-ini maya kiumia giki giothe no maratirio ndagika ya muthia. It was so astonishing nondu wa kumakania nondu wa giconoko ati tuonete mundu guturethio horo wa ndawa gwathie ati iguti guthondekanwo nginya mandagitari gutire tuoria atiriri wega ni uriku kana turi au ithuto ya Githega mucoka tena gutwiki ati mandagitari ni mokire nigite gutire guthondekwo mundu makita na macoke moke ati ndawa cokio. Aikari aya maratanyite kwamukira motungata ma urigiti matiganite ta gutengera thakame, cukari na gutangika meciria kuona matura maya ni mamwe ma maria managumirwo muno ni ciiko cia uici wa mahiu na njuragano. Andu aya moire nduthi kuma kwa mucii marehe andu awari akuru marehe guku medical camp nigetha mathondekwo free of charge, marehe ciana ciao nigetha ithondekwo na guti kindu gia happen muthenya wa muthi. Itura riri na mathina maingi muno ma stress ni undu wa thina uyu turaga guku bara ici rikugwa andu megukite makenete muno. Mugo wa Maina akirugamirira aria marabangite urigitani uyu augite ni mutino gukorwo mabangite mucemanio uyu hamwe na thirikari ya kaunti ya Laikipia no indi thirikari iracoka kweheria marigitari ayo itatariirie itumi. Riu imagine o rimwe o riria ndagitari mabanga metha ciao tondu ndagitari ori ni megutumitwo from our hospitals na tia private. Riu ona kire gia tumakia ni kuona makiru muimagare mathie. No indi CC wogima wa mwiri wa Laikipia Rose Maitai augite ati ruhonge rwa ugima wa mwiri rutiramenyithitio uhoro wa urigitani uyu na aramenyithitio ati urigitani uyu urabangitwo ni ruhonge rungi rutakuruhanitie na thirikari ya Laikipia. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inooro Miaraho kamucokeria ngatho muno ni gucagura ceceni ya Inooro TV. Mohoro mangi ni wona cihanda thaa imwe cia hwaini ni mukorwo mukinyitanira na mundu gwitwo Ken wa kuraya no kwa ihinda riri mwitikirie riu muthie na mbere na kwirorera tabarira ire ingi cia Inooro TV ni titagwo Jambi Wanja. Ogei na muthenya mwega wiro ni irathimo cia Ngai.